Ngurubu itanyiheire 32 cia biacara kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Thika nĩcikũgunĩka na ũteithio wa thirikari arĩ guo ta Uwezo Fund nĩguo kwarahũra biacara. Biacara ici iria ciahotomirio nĩ COVID-19 rĩu nĩcikwamũkĩra ũthiũ ũngĩ mwerũ. Kuona ciringi mirioni 4 cia Uwezo Fund nĩcio ciheanĩtwo kũrĩ biacara ici. Tũrageria kũringana na mwĩto wa thirikari biacara nyingĩ especially iria ciĩna ngurubu iria ringĩtwo mũno nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa COVID, na ũgakora biacara ĩrekaga wega nĩcokete thĩ, na andũ aya me haha thutha wakwa nĩmakoretwo na biacara njega mũno. Nĩ waigua aingĩ ao nĩmeyandĩkĩte o ene kana makandĩka andũ, na makĩambĩrĩria ndaigire gũthĩka mũno tũkwenda biacara iria irathondeka mawĩra. Gũkũ imwe cia biacara iria ikũgunĩka nĩ iria iranjia, nacio cigũkorwo cikĩheo ciringi 100,000 nginya ciringi 200,000. Na ngakena tondũ rĩrĩa mbeca ici ikũruta wĩra mũthemba ũyũ nĩ kuonania atĩ nĩtũratwarana na Big Four ĩrĩa ya Jubilee na mũno makĩria ya gũthondeka mawĩra. Kũringana na Pauline Wanjiru Ndung'u ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa Purple Self Group Makiandu to Slums, ĩte kuma mamũkĩre kĩgĩna gĩkĩ nĩ irehete nginya wandĩki wa mawĩra. Kwĩna mĩcemanio mĩingĩ, koguo nĩtũkoragwo tũgĩkomborithia hema. Andũ nĩmatũragia mũno gũkombora hema na tũmakomborithagia hamwe na ithuĩ. Kĩneana Sheki mũmbunge wa Thika taũni Patrick Wainaina augĩte atĩ mbeca ici nĩ gũteithĩrĩria Akenya gũthondeka mĩtũrĩre yao. Kwĩna tũrĩa tũheanaga mũno especially CDF cia mathukuru, gũthondeka mathukuru, gũthondeka borithi. Tenda ici ciothe tũiroretie ngurubu-inĩ, nĩndaugire ndigũcoka kũhe individual tenda, na rĩu ngurubu iria cibangĩte na ikahota kũrĩci mbeca nĩcio tũhota kũhe tenda ici cia mũthemba ũyũ. Ho nĩorĩtie ahũri biacara makorwo makĩigithia ciringi 100 harĩ mweri nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Joe Kariuki wa Wangũi.